Mubango-ini wa guthara andu ethĩ na gutigirira ati nimaiyukia mieke ya mawira nenda-ini cia Kiriu. Gikundi kia mbeu njithi nimagomanite kanitha-ini wa St Mary's Karumande. Itariri makiamukira mathomo ma kugunika na nenda ici kuona ati nikuo bururi werekeire. Kuhetukira ministry ya ICT rungu rwa Ajila digital. Mbeu njithi aya nimateithiririo uria nenda ici irariha na guteka mieke ya mawira. So leo tumekuja hapa tusome na a digital company enye wametusaidia sana by the way. Hii inatusaidia ku add value for the youths wenye bado yet hawajapata kazi. Wakikuja huku, it's a nice thing for them because actually tuna earn in hard work and hard work pays. MCA wa wadi eno Karumande na uria wanjitie mubango uyu wadi-ini yake nigugite ati mbeu njithi matikoretwo makigunika na mieke ya mawira nikio tabarira eno yanjitio mwena uyu. Na ayuthi maitu rimwe ni monaga ta makoragwo makiriganira na niyo ndi nyina wa ayuthi ana me nyumba ndingitikira kuriganirwo ni ayuthi makwa ma Karumande na tondu ni anake avinyaru muno na especially binda riri Nyaugite ati kuona ni undu wanjitie kuheana maciaro kwi amwe a mbeu njithi mena mubango wa kuongerera ceceni makiria matũra-ini niguo gutigirira mbeu njithi nyingi yakinyirirwo ni motungata maya nginya icagi-ini. Tugutena mawira maria maroneka thaici na no turera ayuthi maitu maume na kuu miturire nio maturaga ngona ta mutongoria ndungira mundu tiga gwika undu uyu na nduramoni undu ungi mwegega uria gwika nigetha bote gwituria koguo nikio ndirugire ni ngurora out this program muthenya wa muthi ni undu uria uyukitio na njira nene ni mbeu njithi aya aria maugite ati ni mamenyete bata wa nenda cia Kiriu ikuruhanio na mihuthirire ingi o yothe. Online business ikimotivateaga andu na kwani nimekwa makiuma kwi maundu ara maramacokia thutha na kuruta wira tondu ingi kwa mundu na arabota kwa hawali na nena knowledge isu ne kuona gukira go time waste na kuthi kunywa njovi. Maugite ati ni makuhuthira mieke eno niguo kuoya mieke yothe nenda-ini handu ha kuhuthira uria gutagiriire. Mathomo maria twathoma munde ni twatetheka kuona ona rira twi micii thaa maitu turi utilizaga na kubuthira uboro wa kwetha mawira online tukabingura thimu citu ndata tutiri buthagira no uboro wa kuruma na ku online turikoragwa tukietha mawira koguo turikoragwa busy tukietha mbeca kubetukira online. Handu-ini ha Muthingi TV ngetwa Kingori wa Gatundu.